Nĩ gũkoretwo mawĩra magĩte mũno, especially after corona, biacara nyingĩ nĩ ciathũkire, mawĩra maingĩ makĩhingwo, andũ aingĩ makĩinũka na mĩciĩ na magathiĩ ũguo matete mwĩhoko. No rĩu tondũ nĩ tũrona nginya ona uchumi na economy itũ nĩ ĩrathiĩ hingũkĩte, Wambui nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũrona mawĩra maya nginya thirikari ĩratũrehera nĩ mamwe ma marĩa magũthi mateithĩtie ayuthi aitũ. Ĩno ĩyo ona arĩa twatanyĩte 700 arĩa mambĩte kũlistwo twĩna aingĩ mũno ta igana tũgũthiĩ tũ replace tondũ amwe nĩ mathiĩte makona rĩu mawĩra, amwe nĩ macokete mathukuru na arĩa angĩ magacoka o mawĩra marĩa makoretwo mandĩkĩtwo. Rĩu koguo ona kaũndũ kau nĩ karatũhe encouragement atĩ bũrũri witũ na uchumi witũ nĩ ũrathiĩ ũhingũkĩte na ayuthi aitũ thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũtirĩrĩra na kũmatirĩrĩra nĩ tondũ kĩu magũkorwo makĩona o mũthenya nĩ kĩndũ gĩgũthi kĩmateithĩtie mũno na no tũhoe mũno makĩria ona mbia ici ciao matikaigagĩrwo mũno, makaheagwo na kahinda karĩa kagĩrĩire nĩgetha cigakorwo cia kũmateithia. Na no njũkĩrie mũheshimiwa witũ ngatho mũno tondũ no thikĩrĩrie kũngĩ matirona, no ithuĩ nĩ tũrahota kwĩrũgamia na ũkahota kwĩigĩra kanyamũ atĩ ona mũtumia wakwa angĩgĩa kaũndũ ndũngĩigua hinya atĩ gũthiĩ kũhoya nakuo tondũ already nĩ wĩigĩire kĩndũ. Na tũgacokia ngatho mũno na tuge wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere, angarau anake aitũ mahote gwĩka atĩa gwĩteithia.